Thutha wa President William RUTO na Minister wa UGITIRI wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hamwe na atongoria gĩthirikari nĩ kuga mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku nĩ mbeũ njĩthĩ yarĩ njama ya mũng'ethanĩro ya kũgarũra thirikari. Rĩu ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ agĩire kĩene mĩario ĩno. Rigathi augĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩ na njama ya kũgarũra thirikari ya President RUTO mũgarũ na gatiba ya bũrũri, na kĩrĩa President areka nĩ gwetha mwĩgitio wa maheni nĩguo ahote kũũrĩra mateta marĩa Kenya marĩ namo igũrũ rĩa thirikari yake. Sisi si wajinga. That talk of ati ilikuwa kuu ya kupindua rais ni kitu wanatafuta ndio waangaishe viongozi na vijana ya jamii yetu. And that is what happened in 1982 after Moi alikuwa anataka kupinduliwa, wakatumia hiyo maneno kuangaisha watu wa jamii yetu. So we must stand firm. Rigathi nĩ atarĩirie atĩ President RUTO nĩ anatabanirie kĩgomano kĩa honge cia ũgitĩri gĩa kwarĩra ũrĩa thirikari ĩkũng'ethanĩra na arũrũngani kũngĩgĩa na mĩrũrũngano ĩngĩ, gũkũ akiuga thirikari nĩyo ĩrabangĩte ũrĩa biacara ikũborwo nĩ ikundi cia ĩkinaĩ igeria-inĩ rĩa gũcambia atongoria a mũng'ethanĩro. Ile mkutano ilikuwa jana Ikulu, police officers wameitwa waangaishe hao viongozi. Hapa Nyandarua inaolokalao wale watu walichoma vitu ni watu si wa area hiyo, wajulikani. Ati ndio washike huyu Medho. Huyu Medho anaweza choma vitu hapa Nyandarua? We are not fools. Rĩu nĩ eranĩire nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitana na atongoria a mũng'ethanĩro nĩguo makaruta mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa president ũrĩa ũkang'ethanĩra na President RUTO mwaka wa 2027. Okaida-inĩ kau ũrĩa warĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ orĩtie thirikari ĩtige kũigĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro atĩ nĩguo ũracogera mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri ya mbeũ njĩthĩ, na handũ ha ũguo thirikari yambĩke mĩtaratara ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. As we are saying, namely that our country is headed the wrong direction, and this is not rocket science. You don't need a PhD from Harvard to know we are headed the wrong direction. You can see it is written all over the place. And in saying so, we are saying this is a patriotic moment. It's a moment for all of us to cross ranks. Akiaria thutha wa igongona rĩa kanitha-inĩ wa PCA taũni-inĩ ya Thika, aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba. Matiang'i nĩ orĩtie President RUTO na thirikari yake matige kwĩhũrĩra gĩthũri a Kenya, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũrarakaria mũingĩ. So let us now even stop talking about those businesses, about elections and stuff like that. Focus on the stability of the country, the welfare of our children. Tuongee sisi wote pamoja. I don't understand why this is it's so difficult. Mĩario ya Matiang'i nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ wa Mũcomba na Reverend Daniel Kamau Nderitu ũrĩa ũgũtongoragia igongona rĩa ũmũthĩ, arĩa morĩtie thirikari ĩtige kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ na handũ ha ũguo ĩthingate thayũ na ũrũmwe wa mũingĩ. The government of the day must seek to have dialogue with the young people of Kenya, and we are waiting to see that kind of leadership, not the blame games of who did what, who said what. Uge ota ũyũ nĩ wĩikĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha Gatoreki Philip Anyolo. When we have the young people, we have to agree all of us together. The leaders of the government, the leaders in the church, and the family members and everybody, that we take care of the young people. We listen to them, we understand them, we make them grow and mature.